Thukuru wa Joy Town mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũmwe wa thukuru iria iheaga ciana iria irĩ na mawathe kanya ga kũgacĩrithia taranda ciao. Stephen Gĩcũkĩ nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ. Angĩteithĩka na ahote kũnyita maũndũ marĩa ma gĩthomo marĩa mamũremereire harĩa akinyĩte, nĩ tũmũcokagia o level ĩyo kana kĩrathi o kĩrĩa oimĩte, kana tũkamũcokia kĩrathi kĩngĩ thutha. No angĩremwo nĩ ũguo, he maũndũ maingĩ mũno tũgeragia gwĩka nginya tũgatigĩrĩra mwana ũcio nĩ ateithĩka e thukuru ona arĩkia thukuru. Thukuru ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũnyitĩrĩirwo nĩ kanitha wa Salvation Army na thirikari nĩ ũtigagĩrĩra ciana iria irĩ na mawathe nĩ ciĩĩtĩkia na ciahota kũrutithia taranda ciacio wĩra. Tondũ he ciana ciũĩ nginya kũina wega biũ, tũgakũria iheo icio thĩinĩ wacio na tũkageria gwetha ona andũ arĩa mangĩhota kũmateithia after school. Thutha wa kwĩĩtĩkĩra ciana ici nĩ ihotaga kũrutithia taranda ciao wĩra ta gũtuma, gũthondeka indo mwanya mwanya na ciũma oro ũndũ ũmwe na gũcora. Ikinya rĩrĩa arutani mathingataga na kinyi kuona o mũrutwo he ũndũ arahota kwĩĩkĩra. Mary Makũmi nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ. Joy Town nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno harĩ public tondũ aciari nĩ makoretwo matekũmenya magwĩka atĩa na ciana ciao, na especially rĩrĩa mena degenerating conditions kana rĩrĩa magĩa na accident, mwana nĩ agwa kuma mũtĩ igũrũ na nĩ onja, kana nĩ agĩa na spine injury na nĩ onja na ararĩ cukuru. Thengia ya gũkorwo na wathe ũtiganĩte, arutwo aya no mahotaga gũthomithio ciĩgiĩ ũrĩmi na magakorwo makĩhanda mĩmera mwanya mwanya. Lucy Wanjikũ na Dennis Mugo nĩ amwe arĩa makoretwo thukuru-inĩ ũyũ na nĩ kĩonereria kĩega atĩ wathe ti wonje. Ndarĩ na kĩeha tondũ ndiũĩ gũtuma, ngĩcoka ngĩkirĩrĩria o ũguo ngĩmenya gũtuma. Ndamabundithia mũciĩ ndatumĩte thikabu anga inya anga handũ hau inya, ndatuma inya ngĩcoka ngĩendia. Aya, rĩu ũgekĩra haha, ũkanjia kũgũthagũtha nginya ũkahana ta rĩu ta watuĩka mũtutu. Ũgacoka ũkoya, ũkoya tũratathi ta tũtũ, ũgekĩra ũgĩpakaga. No thengia ya macio mothe, thukuru ũyũ no ũkoragwo na moritũ maguo. Ta rĩu ciana ta icio ciambĩrĩria gũthondeka ta rĩu detergents, ũgakora those without disability nĩ manjia gũ compete na aya mena disability. Request would be, tũngĩũria atĩrĩrĩ, thirikari korwo no ĩtũteithĩrĩrie kũ create market specifically for these ones with physical disability. Arutwo aya marĩ na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ atĩ rũciũ rwao nĩ rũthaka o ta rwa ciana iria ingĩ. Ũkĩrora na nja gĩkĩ no kĩrathi gĩa kawaida, no hĩndĩ ĩrĩa watonya thĩinĩ na wona indo ng'emu ma ithondeketwo nĩ ciana ici iria irĩ na mawathe, ũgataũkĩrwo rũciũ rwa ciana ici nĩ rũgemu ma. Rĩtana rĩnene kũrĩ aciari arĩa mahithaga ciana ciao, amu gũtirĩ mwana ũtarĩ kĩheo gĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ thukuru-inĩ wa Joy Town, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.